Watho uyu wa mai wa mwaka wa 2021 wathite ngwataniro ciothe cia utambia wa mai kana hari ondobori ya mai yenjetwo kurihaga ruhonge rwa uramati wa mai waruma ciringi 5 kuma kuri thumuni iria mararihagia hari o cubic meter ya mai. Na mbeca icio nĩ nyingĩ twita community water projects tukona tutingihota kuriha no tuteithirio nĩ thirikari kwamba kwaranĩria na tumenye uria marĩhi macio me kwamba kweherio tuikare thĩ twaranĩrie. Gukinyanĩrio kwa watho uyu nikuo gutumite arũgamĩrĩri ngwatanĩro cia uheani na utambia wa mai kuma kaunti ya Kiambu kumururuka kuona wona wakinyanĩrio thogora wa mai nĩ ukwambatĩra na gĩkĩro kĩrĩa ngwatanĩro ici cirauga nĩ cikuremwo nĩ kuramata. Ugĩkĩra levy ya 5% kana ciringi 3 uhe mũnyui wa mai noguo iramaanisha project ici nĩ cikuremwo kũhe andũ mai na andũ nĩ mekuremwo nĩ gũkorwo makĩnyua mai matheru kũringana na gatiba itũ igĩte. Watho uyu wahĩtũkirio nĩ mbunge ya 12 kũhotithia ruhonge rũrũ kũramata ũhũthĩri wa mai na kũgerera kũrĩ minista wa mai thirikari-inĩ hĩtũku akĩũtwara kũrĩ ndundu ya minista ũkĩhĩtũkio na ũranjĩrĩria kũrutithio wĩra kuma tarĩki 1 mweri wa kerĩ. No kũratuĩka rĩ no mũhaka ũhũthĩke kuma February 1 mwaka ũyũ na February 1 kũrarĩ ira na kũrĩhagwo o kĩmweri. Kuguo nĩ kuga mwisho wa mweri wa February mbeca icio nĩ twetie mbeca icio rĩ itingioneka tondũ mbeca icio nĩ maita 10. Riu marendekithia bunge gucokia watho uyu riko kuona ndwagereirio kuri muingi niguo warĩrĩrio na wahũthĩri a mai matũra-inĩ marauga gukinyanĩrio kwa watho uyu nĩ gũgũkuithia mũnyui wa mai mũrigo ũngĩ. Magia riu tũrakorio tuongererwo thitima oro riu na tutiwe nĩ ata tũgwĩka no riu mũrigo wothe ri tutigũcokeria ũrĩa ũrakĩhũthĩra mai mũnyui nĩwe tũgũcokeria mũrigo ũcio wothe tondũ tũtikĩhinga wĩra nĩ ũndũ ũguo. Riu mangererwo mbeca ingĩ matwĩra nĩ ithuĩ tũkũruta na taniĩ njuge atĩrĩrĩ ndĩrona no kurire na Ngai tũmwĩte mũno atũhe mai mamaria tũnyue macio twĩragwo ti mega tondũ tũtingĩhota kũnyua mangĩongerereka kuma hau marĩ. Riu arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia utambia wa mai matũra-inĩ makĩendekithia hamwe na mangĩ thirikari kweheria magoti marĩa marĩhagio uramati wa mai kuona ngwatanĩro ici iteithagia thirikari kuhe Kenya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 mai matheru. Nĩ tũngĩenda thirikari ĩtũgũithĩrie magoti nĩ tondũ mai mangĩthiĩ na mbere na kũgĩa goro ũguo nĩ tũkũremwo nĩ kũnyua na kũringana na kiangazi kĩrĩa gĩkuo nĩ tũkũremwo nĩ gũtũra muoyo. Kuo iramaanisha atĩrĩrĩ thirikari rĩ kũringana ũrĩa ĩhotete kũhe andũ gĩcunjĩ kĩa 30 kuguo community project ici cianyihio ciaga kũhea mai ũrĩa kwagĩrĩire ciongererwo mbeca icio ona mũikari wa kawaida ũyũ mũikari wa Jiko nĩ ekũgirio kũnyua mai kũringana na katiba yugĩte. Kũringana na Waruma watho uyu nĩ wa gũteithia kũnyihanyihia mũtharano wa mai kumana na kũhwa kwa ihumo cia mai ithima cia mai na ndobori gũcoka thĩ kumana na mogarũrũku ma rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.